Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩndakoka o rĩngĩ gũkũrehera program yaku Ndatũmaĩ ĩrĩa ĩkũrehagĩra kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma ũgĩe mwĩhoko, gĩa gũtũma ũgĩe na hinya na gĩa gũtũma ũkuhĩrĩrie Ngai makĩria na ũmenye Ngai makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 118 mũhari wa 18 ĩrauga atĩrĩrĩ: Jehova rĩ nĩ aherithĩtie mũno no ndandekereirie ngwe. Jehova rĩ nĩ aherithĩtie mũno no kiugo nĩ atĩ ndandekereirie ngwe. Ici nĩ ciugo ciaririo nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi. Na ngwĩciria ihinda rĩrĩ Daudi aragia ciugo ici nĩ agereire moritũ maingĩ mũno na nĩ agereire thĩna-inĩ mũingĩ mũno, no araria akauga atĩrĩrĩ: nĩma Jehova nĩ aherithĩtie mũno, nĩma Jehova nĩ anyarirĩte mũno, nĩma Jehova nĩ andekereirie mũno. Ndiũĩ no wĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ ũraria ciugo ta ici akauga nima Ngai nĩ andekereirie mũno, Ngai nĩ andekereirie mũno mwena-inĩ wa mũhuko, Ngai nĩ andekereirie mũno goko gũtirĩ thayũ, Ngai nĩ andekereirie mũno, mwĩrĩ wakwa nĩ ũrehete thĩna, mwĩrĩ wakwa nĩ ũrangia kana nĩ ũrathumbũra. Ndiũĩ no ũraria ciugo ta ici ciaririo nĩ Daudi mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ no ũrarutũrũra ciugo ta ici thĩinĩ wake cia kuona Ngai tatakoretwe mwena wake, cia kuona Ngai tamũrehithĩirie mbara, cia kuona Ngai tagũtiganĩirie, cia kuona Ngai takũreketie kwa ihinda. Ndoka mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiwe wika, ona Daudi arĩ ho. Nĩ kũrĩ hĩndĩ yakinyĩrĩire Daudi akiuga Jehova nĩ aherithĩtie mũno. Waya gũkorwo nĩguo ũraina mũthenya wa ũmũthĩ, no ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, ciugo iria mũndũ gwĩtwo Daudi arĩkĩrĩire nacio haha irauga atĩrĩrĩ: Jehova nĩ aherithĩtie mũno no ndandekereirie ngwe. Niĩ ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai ndarekagĩrĩria mũndũ agwe, ona angĩkorwo no akũrekererie kwa ihinda ugerere thĩna-inĩ kana hatĩka-inĩ. Kiugo nĩ atĩ Ngai ndarekagĩrĩria mũndũ wake agwe. Na ndoka ngwĩre angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mararia ciugo ici cia Daudi mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ andekereirie, atĩ Ngai nĩ andiganĩirie, atĩ Ngai ndakoretwe mwena wakwa, atĩ Ngai ndakoretwo akĩigua mahoya makwa, atĩ Ngai nĩ acerithĩirie kĩrathimo gĩakwa na njĩra nene, ũrĩa ndoka gũkwĩra ngĩarĩrĩria Ngai nĩ ũndũ ũyũ ũmwe, na nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ona angĩkorwo akũrekereria kwa ihinda, ndarĩ mũndũ arekagĩrĩria agwe. No nawe ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũkũgwa. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40 o Daudi o ũyũ aririe ciugo akiuga weterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. No kiugo nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ wakinyire akĩhũgũkĩra, akĩnjerekera na agĩitĩka kũigua kĩrĩro gĩakwa. Mwathani no ambe arorie ũthiũ wake kũndũ kũngĩ kwa ihinda, na hihi we ũgerere mbara hĩndĩ ĩyo, ũgerere moritũ hĩndĩ ĩyo, ũgerere maũru hĩndĩ ĩyo. No ũndũ ũrĩa ndoka gũkwĩra nĩ atĩ nĩ gũkinyaga hĩndĩ na nĩ kũrĩ mũthenya ũkĩaga Ngai akerekera mũndũ na akamũhũgũkĩra na agaitĩka kũigua kĩrĩro gĩake. Ndoka ngwĩre Ngai ndagũtigĩte, Ngai ndagũtiganĩirie. Mũndũ gwĩtwo Daudi arauga atĩ nĩ aherithĩtie mũno no ndandekereirie ngwe. Ngai ndarĩ mũndũ wake angĩrekereria agwe, Ngai ndarĩ mũndũ wake angĩtĩkĩria agwe. Ona we ndoka gũkwĩra Ngai ndekũreka ũgwe. Onakorwo wĩra-inĩ waku nĩ gũkoretwo na mbara, Ngai ndakũreka ũgwe. Onakorwo biacara-inĩ yaku nĩ ĩkoretwo na mbara, Ngai ndekũreka ĩgwe. Onakorwo kĩhiko gĩaku nĩ gĩkoretwo na mbara, Ngai ndekũreka kĩgwe. Tondũ mũndũ gwĩtwo Daudi araria akauga Jehova nĩ aherithĩtie mũno no kiugo nĩ atĩ ndandeketie ngwe, ndandekereirie ngwe, ndandekereirie ngwe. Ngai ndarĩ mũndũ arekagĩrĩria agwe. Na ndoka gũkwĩra onakorwo wĩna moritũ, onakorwo wĩna mathĩna, onakorwo wĩna maruo, ndoka ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai ndekũrekereria ũgwe, Ngai ndegũkũrekereria ũgwe. Gĩa na hinya mũndũ wa Ngai nĩ kũmenya ũguo, gĩa na hinya nĩ ũndũ wa kũigua kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtekũmakania marĩa ũragerera, gũtekũmakania mbara, gũtekũmakania maruo, gũtekũmakania moritũ, kiugo nĩ atĩ Ngai ndegũkũreka ũgwe, Ngai ndegũkũrekereria ũgwe. No ũguo nĩguo ndakũhoera mũthenya mwega wa ũmũthĩ atĩ gũtekũmakania mbara icio ũragerera, Ngai arokũnyitĩrĩra ndũkagwe, Ngai aronyita wĩra waku ndũkagwe, Ngai aronyita biacara yaku ndĩkagwe, Ngai aronyita kĩhiko gĩaku gĩtikagwe, Ngai aronyita ciana ciaku itikagwe. Nĩ tondũ Ngai ndarĩ mũndũ wake arekagĩrĩria agwe. Ndatangatha atĩ onawe ndũkũgwa, onawe gũtirĩ ũndũ waku no ũkũgwa, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũyũ twĩhokaga
Oyo twitekagia, oyo tucũthagĩrĩria, oyo tuhunjagia, oyo tuhoyaga oro muthenya, nĩ mwĩhokeku mũno ndahana mũndũ, nĩ mwĩhokeku ndahana maitũ, ndahana baba, ndahana mũciari. Ngai nĩ mwĩhokeku mũno, na ndagwathĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ hinya ũcio na wega ũcio na ũtugi ũcio na kĩrathimo kĩu Ngai akinyagĩria andũ ake na akagirĩrĩria andũ ake magwe. Onawe ndagũtangathĩra atĩ ndũkũgwa, na ũndũ ũcio ũtũmĩte wũiname, ũndũ ũcio ũtũmĩte werereke. Ngai ndekũreka ũgwe, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku gũkĩra mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga gũgũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩkĩo Ngai agwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, atĩ ona angĩkorwo nĩ ũratara maherithia, ona angĩkorwo nĩ ũratara mbara, ona angĩkorwo nĩ ũratara maruo, ona angĩkorwo nĩ ũratara matiganĩrio, Ngai ndarekaga mũndũ wake agwe, no nawe ndegũkũrekereria ũgwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngwenda gũkũhoera Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nyitĩrĩra ngoro ya mũndũ ũyũ, nyitĩrĩra muoyo wake. Ona akorwo nĩ arona ta atiganĩirio, ona akorwo nĩ arona ta aherithĩtio, ndamũthaithanĩrĩra mbere yaku Ngai, ndũkareke agwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ mũndũ wothe ũkwĩhokete, ũgũcũthagĩrĩria na wĩtanĩtio nawe, ndũrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũrekagĩrĩria magwe. Ndũkarekererie ngoro ici Ngai na mĩoyo ĩno, reke mũthamaki ũrĩa matũraga muoyo mehande rĩngĩ na tũnua twao Ngai tũiyũrwo nĩ rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwa ũgooci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega, Ngai arogũcokereria, Ngai arokũhanda, Ngai arokũhe hinya ũngĩ, na Ngai atũme ũine rwĩmbo rwerũ gũtanathiĩ mũno. In Jesus' name.